ati kihinda giki gya covid mahinda maria ciana nyingi tondu turarora miaka iyo tukona miaka ya 15 nginya miaka ya 29 aya ni ciana andu me primary kuna mariona miaka iyo aingi me high school university na aingi me colleges kana universities na attachment aria mone at least mundu rikite kabahati kana wira na hindi attachment koru andu aya ri miaka ino iri ri niguo ka kiundu kihana ta kia ma haragana hanini ciana icio korwo ci cukuru ni turaiguire ciana nyingi cikigia uhoro ucio wa kuohanda oro maundu-ini macio ri noho ugwatania wa murimu uyu naguo ukaga ko no tuge kihinda giki gia covid ni gia contribute hanini ukorwo infections cikiongerereka thini wa mwaka ucio wathira mwaka wa 2021 no kwina itumi ingi iria cikonie na ugirora age bracket ya andu acio ri na hihi ri nikio turauga mwaka uyu theme ni equalize andu othe ri ni moi pio uhoro wa murimu wa HIV to nima andu ni marutagwo nginya macukuru-ini ona andu ayo othe ni mararutwo no hi kwina maundu mangi marakorwo kwina counter information ati mundu erwo no ugie murimu wa HIV na njira ya kuonana kimwiri na mundu ungi utekuthira protection hihi na misinformation yegi ya discordancy misinformation yegi mundu uroka kwirwa ati ihi ndungigia ona itondu wiritwo no ugie ri to nginya ugie to nginya ugie kungiuka no na maundu maya makahana ta mararemithia kuriona drawbacks nyingi thini wa kuhurana na murimu wa HIV thini wa bururi wito tondu rikane no bururi oro uyu wito gukoragwo kwina practices iciahota kwaga muno thini wa ruthiomi ruru tukoragwo tukiaria no kuriona andu thini wa bururi uyu marakorwo magi practice indo twitaga early marriage ati muiritu akaneanagwo kuri mundu ungiathia hike utari wendi wake niguo na undu ucio ugakorwo ni ura contribute tondu mundu uria riu wathie ni forced marriage mundu uyu ndumui no ti kwirutira nduri na hinya wa kuhota kuria mundu uyu no nginya twambe tuthimwo gumenye niguo hote gutua itua koguo ni tondu wa na nikio turuga equalization tondu kwi kundu mutumia na muiritu atari na power ya kuhota gwitwira matua makoni oro wa kuonana kimwire na mundu na koguo undu ucio ugacangira tondu mundu uyu angikorwo niwe wina murimu ri ni gukigwatia mundu uyu tamakana umenye to mwire tucio kuhikia ne rekati uhoro igitari ge multiple partners na taru twina gucangira kwi haho go dagitari tugithiega na mbere na kurora kiuria ge kuro ndumwe na gucangira gwa kuto muthi ni kwaraniria o tugikuririkanagie gukuria kana ni wiriga gwithima HIV status yaku ni wiyui uhana ati hi taringi na ni uramenya ati ni thiku ici ni kumete test kit ugwa tiginya no ugure test kit thini wa ku chemist no hote ginya gwithimira nyumba kundu tarakenda kuonwo ni mundu agikorwo hi taringi ni uretigira guthutukano gwa guthie thini wa VCT. Dr. Martin Hemo urauga atiriri ambia daktari pia ingine ni muongezee juu ya yale ametushauri nayo ni ignorance kwa sababu wengine hawajapimwa na hawataki protection and then poverty when ladies maybe watoto wadogo wanaenda kutafuta maybe sanitary towels ama tuseme wanatafuta pesa na sasa wakipatana na wale watu ambao ni waongo pia inachangia and they are not using protection point jega na dana tuheritwari yake haya kurigana na hau go dagitari umare hari na mudorori atire jitagwo David Mugai kuma Karure Mangu Gatudu North kuma murimu ucio waigira Kenya ri ni hakuhe miaka 40 na agakiuga atiriri tutingiona hitarenge kihonia na ni mati hitarenge HIV yathondekirwo laboratory kana ni atia kiu ni kiuria kiega na ni nyendaga tukirore na njire ngi tondu riu murimu mahinda maria wokire utore ronire wa covid woka thirikari ni geragia na njira ciothe na thirikari ginya cia nanja na WHO kugeria gutire